Hĩndĩ ya mũcemanio wao mwaka wa ajumbe ngwatanĩro ya thothaitĩ cia arĩmi a kahũa kaunti-inĩ ya Murang'a ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ thothaitĩ cia hingo 47. Ajumbe acio arĩa nĩ atongoria a ũrũgamĩrĩri wa ithĩi cia kahũa nĩ mokĩrĩire thirikari nĩ ũndũ wa gũcerithĩria bataraitha ya raithi, ũndũ ũrĩa marauga waya gũcũngĩrĩria magetha manini ma kahũa ma kĩmera tũrorete. Nĩ tũhĩngĩcĩte tondũ nĩ gwetagwo na ndĩonekaga na tũtiagaga kuga ũguo. Rĩu tũrorete mbura tũrĩ o harĩa twarĩ mweri wena. Fertilizer nĩ arĩmi nĩ kũgũra magũraga na makagũra fertilizer goro mũno ciringi kuma 4,500 nginya 6,000 kũringana na fertilizer ĩrĩa marenda. Ona ũngĩmĩkora ũrĩa yũkaga ĩrini ĩkoragwo ĩa mĩmera ĩngĩ, ũguo fertilizer ya kahũa ĩgatuĩka ndĩonekaga. Tũkabocwo nĩ kũhoya rũtha arĩmi aitũ tumagũrĩre fertilizer ya bei ya igũrũ. Na ningĩ hĩndĩ ya mũcemanio ũcio arũgamĩrĩri aya arĩmi nĩ manĩrĩire na kayũ kanene atĩ nĩ mareganĩte na mendekithia ma thirikari ma kũmarehaga kahũa kao kũgerera njĩra ya thimũ. No wĩ mbeca ũrĩa cikoragwo ihana ũgũcinyita we wone maũndũ marĩa wĩna mũgwaku wĩkũnje na mbeca ciaku. Acio nao mararuta wĩra kũu rĩ nao magakora makoria ũkĩũria. Nĩ tũhingĩte tũkĩrĩ na account kũu gĩthĩ-inĩ mbeca tũkaruta kuo nĩ tũkũhota kũgaya cia mabataro maitũ kũrĩa mũciĩ na nĩ tũkũhota cia gũtungata kahũa kau na arĩa marutaga wĩra kũu. Mũthenya for example na kwa mũruti wĩra wa thirikari ta ndagĩtarĩ warĩkia assignment hwaĩ-inĩ ũkaheo ciringi ciaku 300, mbeca icio citingĩgũteithia. Mahinyĩrĩirie thirikari kwamba kũrũmbũiya arĩmi a kahũa na njĩra ya kũmatwarĩra bataraitha ya raithi na ndawa cia kũhuhĩra. Ĩtũhe indo iria ingĩinua magetha ma kahũa ta fertilizer na indo iria ingĩ ndawa cia kũhũra kahũa. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.